Kiugo kia umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na shiena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Neguo. Kiugo kia Ngai kiugaga. Mugambo wa Ngai niguo turabatara, murata wakwa, murata wa Mwathani. Na njui ni wiguite migambo mingi muno, no kaigwa migambo igwitana na kwanirira. No mundu wa Ngai kiugo giki kiratwira kiria turabatara, it's just a voice of God. Tondu mugambo wa Ngai woka iguru riaku, mugambo wa Ngai wokaga ugacenjia ritwa ria mundu. Na andu wa Ngai ni tuiguite migambo mingi, ni tuiguite migambo ya thu, ni tuiguite migambo ya andu, no andu moka motiga ngoro citu na nguraro. Ni tuiguite migambo ya shaitani iria yuka kurehe frustration na discouragement. Ni tuiguite migambo ya nyoni. No Daudi akiuga thiini wa thaburi, kiria ndirabatara no mugambo wa Ngai. Na hindi mugambo wa Ngai waria, Daudi augire sauti ya Bwana yasarisha yaara, na sauti ya Bwana yapasua mierezi ya Lebanoni, na sauti ya Bwana yapasua jangwa la Kodeshi. Mundu wa Ngai, murata wa Mwathani, ndoka gukwira muthenya wa umuthi toria Ngai aturaga muoyo, kana muini wa rwimbo uria iniria kiuga augire nguhinga matu makwa ndigathikiriria andu aya, tondu migambo ya andu yanatuma andu merute muoyo, migambo ya andu yanatuma andu menyarare, migambo ya andu yanatuma andu meagire kine. No ni kuri na mugambo umwe ariguo mugambo wa Ngai uria ucenjagia rwimbo rwa mundu, uria ukaruraga wira wa mundu, uria utumaga mutumia thata haine rwimbo rweru, uria utumaga mundu utari kene agie na kene thiini wa muturire wake. Ndenda guthomera kiugo kia Ngai na njira nini muno na no kugweta thiini wa Isaia 54 kurutia mwari wemwe irauga atiriri mutumia muthatu utaciaraga ina rwimbo itekana kuina wanere muno we utari waigua ruo rwa kurumo, nigukorwo ciana cia mundu wanja uria utigitwo wika ni nyingi gukira mundu wanja uria uhikitio. Uguo niguo Jehova ekuga. Wiaramiria handu ha hema yaku, utamburukithie matama ma cikaro ciaku macunjurite na ndukamacaire. Giki nikio kiugo kiangenia muthenya wa muthi, kana tuko wa muthi kana rucini rwa muthi. Arauga atiriri, we mutumia utagiaga ciana ina rwimbo tondu ni Ngai ugite. Andu makiaria mauga andu ngigia ciana, andu maugaga nduri na rwimbo, andu maugaga rwimbo rwaku ni rwa ruo. No mugambo wa Ngai urauga wina rwimbo tondu ciana ciaku ni nyingi gukira mutumia uria muhiku. Giki nikio ndakwira, fata wa gukona mugambo wa Ngai, fata wa gukona thauti ya Ngai, fata wa kuigua thauti ya Ngai. Na ni urabatara murata wakwa, murata wa Mwathani, gutira makania thauti iria cianario, gutira makania migambo iria narekererio. No kiria turabatarania ni mugambo wa Ngai
muthenya wa umuthi mugambo wa Ngai urakwira wetekere kuina rwimbo rwo goci ni tondu ciana ciaku ni nyingi muno gukira mutumia uria we na muthuri one kuga atiriri mugambo wa Ngai woka thiini waku ucenjagia rwimbo rwaku mugambo wa Ngai woka thiini waku kugiaga na mihumu gukagia na muoyo gukagia na rwimbo rweru iguru yaku iguru ya nyumba yaku iguru ya ciana ciaku iguru ya kiria giothe witanitio nakio murata wakwa murata wa Mwathani ndoka gukwira riu ni ihinda ria kwira thauti iria ingi cikinya muico kiria urabatara ni thauti ya Ngai kirio renindika ni mugambo wa Ngai. Daudi akiuga mugambo wa Ngai uciarithagia thwariga cia migoma mugambo wa Ngai waturanagia mitarako ya Lebanoni mugambo wa Ngai waturanagia miare ya moto na kugo kiria mundu wa Ngai urabatara umuthi ni mugambo wa Ngai ukuninira mathina maku mothe tiga guthikiriria migambo ya thu tiga guthikiriria uria andu maugaga iguru riaku tiga guthikiriria andu anyuria maugaga tiga guthikiriria situation tondu ni uraririo ni indo nyingi uraririo ni mirimo ukaririo ni maruo ukaririo ni kieha ukaririo ni thu no matana kwariria mereta uria Daudi augire ciugo ici augire atiriri inywe kirai tondu ni njui mugori muoyo na ni njui niwe wina kiugo giakwa kia muthia murata wakwa murata wa Mwathani utanakua ngoro utanakinya mwisho ni kuri thauti ya Ngai iria tumaga rwimbo rwa mundu rwecenjie iria ikiraga mutumia thata rwimbo rwa kuga ciana ciake ni nyingi iria tumaga kieha na maithori na ruo cikinya muthia murata wakwa murata wa Mwathani kwina mugambo kwanirira na mugambo uyu niguo urabatara ta uria muini wa rwimbo raini arauga atiriri mugambo waku Ngai niguo ndirabatara tondu wa urekereria ni ucenjagia rwimbo rwakwa ni tuiguite migambo mingi ni tuiguite migambo ya family ni tuiguite migambo ya irumi yatigirwo no umuthi turabatara mugambo wa Ngai na niguo ndarekereria iguru ria muturire waku nio ndarekereria thiini wa ngoro-ini yaku niguo ndarekereria thiini wa ciana ciaku niguo ndarekereria thiini wa mawira-ini maku niguo ndarekereria iguru ria maundu mothe ureka tondu kiria urabatara mundu wa Ngai ni kiugo kia Ngai na nikio Ngai ararekereria kuga uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga kugo gutiramakania andu aria mariketi nawe andu anyu andu itura thirikari maundu ndagitari maundu maria makurigiceirie ni kuri na mugambo wa Ngai na ndikio ndoka gukwira mundu wa Ngai gutiramakania ruo na migambo na maithori na ruo na kieha na nduma kiria kirabatarania ni mugambo wa Ngai ni mugambo wa Ngai woingataga nduma ni mugambo wa Ngai woingataga kieha na maithori reke mugambo wa Ngai oke iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu muthamaki wa riri we utanogaga ni gwitwo ni tondu andu aya aku Mwathani woi Ngai we waragia kiugo kahotana thiini wa miombire kwahitukira ciugo mugambo waku niguo turabatara iguru ritu ucenjie rwimbo rwitu onokie nyumba citu onokie miturire itu ucenjie miragambo yothe irekereirio kigarie na ithui ni tondu Ngai witu ni waragia na warika kwaria gutire mundu ungi ungiaria nikio twarekereria mugambo waku iguru ria andu aku umahonio makure na umariukie no hotania miturire yao ni tondu we mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu gaturume ka uthingu muthamaki wa riri twahoya na twetikia murata wakwa murata wa Mwathani Ngai akurathime na gwika maundu mega njitagwo mutungatiri Anthony Garuia wa kuria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Getegera thutha wa Eastmart Supermarket unyitara mukawa nini Mall Hotel namba yako ya thimu ni 0710 180 200 Ngai arokurathima amen amen amen. Ungikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Baruthi wa Thayu TV twandikire email baruthitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Baruthi TV, wega umaga na mucii.